Barabara ya Kajiji ĩrĩnyitithanĩtie itũra rĩrĩ na taũni ya Kĩmbĩmbĩ Mwea na mwena wa PI ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya thutha wa kwambĩrĩria gwakwo na rĩu aikari matigĩtwo magĩtangĩka. Ũmũthĩ aikari maitĩka barabara-inĩ ĩno na kwambĩrĩria kwenja mĩtaro makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Barabara ĩno ya kuma Kĩmbĩmbĩ kũthi Kanjinji nĩ yatuĩkangire biũ ĩgĩhana mũgũnda. Tworia maobici marĩa tũkinyagĩra rĩ, matwĩraga atĩ nĩ tũgũka gwĩkĩrwo first aid. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, first aid ĩ, nĩ mũndũ barabara ĩtuĩkire mũndũ ĩko first aid. Secondly, barabara ĩno ĩna atumia matuĩkĩte magũka kũheagĩrwo ciana gũkũ marima-inĩ maya. Matongoretio nĩ Nancy Wanjikũ, aikari aya maugĩte makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ kumana na gũthũkanga gwa barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya ũkui. Atumia ithuĩ ta athuri akũrũ gũkũ tũraturwo nĩ mabĩndĩ nĩ gũtinda tũkĩmbũrithio barabara-inĩ ĩno nĩ njeci na atumia magĩciaraga nja ona bena ũngĩ ndĩabera rũrigi abere mwana aba aciarĩre aba akamabĩcĩ bitũ magaciaragĩra barabara na nĩ tũrathiĩ kũburana nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta rĩu njeci nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta rĩu ithuĩ tũramwĩra tũbinge na ndamwĩra ndikaĩre njeci mũgũnda 50 by 100 kana atĩa? Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte aikari aya makĩria nĩ atĩ maramu ĩkoretwo ĩkĩenjwo mwena ũyũ na gũtwarwo mĩena ĩngĩ gwaka mabarabara ĩndĩ cia Kajiji ihana mĩgũnda. Andũ macokete kũgĩra maramu gũkũ matũthũkĩirie ndaraca na ndaraca ĩno nĩtĩbatiĩ nĩ kũkua ũritũ ũcio na tũtianathoma wega ndaraca ĩno nĩrakua ũritũ mũingĩ mũno nayo barabara ĩbiana kĩrĩa ĩbiana ta mũgũnda ona mũgũnda nĩ mwega tũtũraga tũbenagio tũrarĩ tondũ tũgũka gwĩkĩrwo first atĩ nĩ gwĩkwo first aid nĩ mbere maingĩ first aid nĩ mũndũ aroka gwĩkwo first aid tũgacoka tũkorio ithuĩ tũtirutaga igoti. Barabara ĩno ĩrathũkio nĩ marori mararuta maramu mwena wa Mũrindũko magatwara mwena wa Nyangati tũgakĩũria ithuĩ tũratigwo atĩa kaĩ ithuĩ tũtarĩ kĩene. Aikari aya maugĩte barabara ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti makĩheana ciĩranĩro cia gũthondekwo hĩndĩ ici nĩ ciĩranĩro itakinyanagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kajiji Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.